mutumia wa ringi ndahurire thimu ya mutumia ringi ndoirwo ni mundurume yoirwo ni mundurume akijira wewe unatusumbua nini wewe kufa pole pole niguo akwirire kai niguo ndio kufa pole pole ndio kiuga no arikania nao biũ ndio ndarikania nao ndio ucio no atumie ndire muno niguo Ngatho cia mwanya mwiroreri wa muhia wa maingi YouTube channel gunyite ogeni muthenya wa umuthi njitagwo muhia wa maingi na ndihoke Ngai ni akumenyereire no uragacira maundu-ini maria mothe ugikoretwo ugigika and it's been long kuma ndimureheire show ni twikoretwo tugika show cia mwanya guku but kidogo niturakoretwo tugifocus na maundu mangi no ni kwaga mathaa ona magukorwo tugigishoot show na ni tugicokereirie ngatho cia mwanya niwe uthiete na mbere na kwirorera mitambo eno itu muthenya wa umuthi turashutira handu hetagwo Idyllic Mystery House Idyllic ni garden ni guku ungikorwo hihi wina uhiki ungikorwo wina baby shower ungikorwo wina igongona o riothe ni kundu guthaka o toguo urakiona na kwirokite Kamiti Road Jacaranda Estate opposite na ungienda kumakinyira no mahurire kuhitokira thimu ino irathi haha screen-ini yaku muthenya wa umuthi ndina mugeni wa mwanya ni agutwira uri etagwo no akiri na rugano rwa mwanya kuona we arwara akiri mutungatiri kanitha kimuteaniria mutumia akimuteaniria agaikara huite-ini gwa kahinda ka miaka 6 na thutha ucio no agicokire akihona o toguo ramuona thaici ndathi na wheelchair na Ngai akahota nginya kumwika kindu gitagwo restoration ni rugano rukorwo rugitwo inspire uguo stay tuned ndugathiore mitambo njitikiria ambe atugeithie na atwire uria etagwo. Good morning sir. Good morning to uhoro waku mwega biũ ngwendora kamera ĩrĩa ai yes ukigeithi mwiroreri no munyite ogeni ndakugeithia muno na ndakunyita ogeni rucini rwa muthi njitagwo Pastor Israel Yohana kana Johana Karanja tondu riu kuria TZ ritwa ria Israel Yohana ria kuma TZ o riu mire TZ no riu Kenya ri tondu ndagitwikire mugikuyu Mutanzania mugikuyu Mutanzania mugikuyu riu agikuyu manjitaga Johana Karanja yes oho wow ni tuguka hau no turanoka hau no nyende gukuria hihi umite ku ni ho riu tugu Tanzania riu ngira cirirwo TZ TZ kundu gwitagwo Mwanza riu after Mwanza riu niguo muturire wakwa ndwakiri mwega muno ndahitukire maundu manene muno tondu ni riu ni aria maciaragirwo thibitari na magatigwo thibitari ni ndoirwo ni mutumia umwe ndagikana nani no ndagikari nani wega muno na njira njega karia nani na kuherithia ni aherithirie muno riu ni wakinyire handu mwana ni akihitagia hindi ciothe no riu ndirikana muthenya uria ndaheirwo ng'ombe thi ngareithie ng'ombe nyingi muno makiria ma 50 na ndi mwana munini ina miaka igana hindi iyo ndi na miaka 7 ng'ombe icio ni tuge ng'ombe kuma 50 ri mwana munini ri ndungihota gucontrol ndungihota ora wi mundu mugima uguo tari ni na rie ndarithia ri ngukiremwo riu ni ndathira ng'ombe icio no gucitwara mutito ri ni ciagerire mugunda-ini na ikiria mbembe cia mundu ciarira mbembe cia mundu akue eka ngima niguo andu riu macokie makindeithia kuruta ng'ombe icio riu in the evening ngicoka ndonire kangambute ukionio kiundu ya ko mauga ngangambute ngangambute ni ndatharanĩirwo ngĩhũrwo ndahurirwo na kĩnda ngĩhũrwo na mĩtĩ ngĩhũrwo mĩtĩ yathira makoya kĩndũ kĩngĩ ngĩhũrwo nginya na kĩrĩa na cuma nginya na thĩ gĩkĩ icio ciothe wakinyire handũ rĩu mutumia ũcio nĩoire kĩndũ nĩonire kĩnyũi gĩbuthu nä kwä mwana rä u ciäkagä ra inyatha nä kä nyatha kanyatha kakinyä te haha å nä magå rå matheri ä kä oya kanyå ikagua kä nenga agä gå tinangia nako nginya mwä rä wothe rä u ngä develop kä ndå gä tagwo tetanus ona igua rä u tetanus ndä honaga rä u må tumia å cio akä ona rä u å yå rä tondå gå tirä må ndå wonete gä ko gä kä rä akä hitha nyå mba rä u må rango wa thutha nä å tä må rango-inä å cio wa thutha rä u ndacokire ngiheo gakunia ga gukomera ndacunio matũrĩ tondũ mũndũ agĩa na tetanus rĩ nĩ imbaga ironda igatũrĩka mwĩrĩ wothe ũgatũrĩka nĩ ũkahana watũrĩka rĩ na wakomera handũ rĩ kĩronda kĩu gĩgatiga kĩruta mahira nyama igatigwo hau
ndacokia gitunyo mattress na ngeheo kiria gakunia na ngehitho na hau kamurango-ini ga thutha tondu murango wa thutha nduhingukaga anytime na ciana ni cigirwo kira mundu kauge utikagerie kwaria riu ndaherire muno ndi hau uguo tondu riu mutumia ucio ngwiciria onaga ndikuhona na akiona riu ahithite hau ri kinya ihinda ngwe ri no uthi guthikwo na mundu ndakamenya riu ni athikire riu ri hari mutumia wanyerete muno na ni okaga kunjuria riu ni anjuritie for about 2 weeks ya kunyona no ni athuthuririe akiheo ndito akirwo muheana mwana ucio ri ni muhithe na hau thutha na ni murwaru biu hena giko ekirwo na mwiri wake ni uthukite riu agicema muthenya umwe ri mutumia ucio atari ku no kwina atumia metigitwo muno niguo ndungihota kumfeci uguo riu agioka muthenya umwe agitaima riri andu matari ku na akigua agikorora na agitana ajetirire ri kinyuria wana ndagimyonia ndi guku na ndarwarire ndahigirwo guku thiini riu etire neighbors na magibunja murango ucio riria ndarutirwo thiini atumia ni maugire mbu tondu mwiri ucio wothe ni uri hana wahanaga ironda na uguo kuni Tanzania riu tuli Tanzania riu gitegerio thibitari ndatwarirwo thibitari ndani thibitari mwaka mugima ndirikanaga tondu ndirikana cindano iria ndathecirwo ndathecirwo cindano 90 na wathecagwo muthenya cigana ona ndiyo kana ni manene cigana ni makiria tondu o muthenya ri ndathecagwo cindano 2 kiroko na hwaini cindano na ni mieri igana mieri 3 icio ni cindano cigana mieri 3 times 2 mieri 2 that is 90 cindano 90 na 2 wathecagwo igiri o muthenya mieri 3 icio ni cindano 180 ni 180 ti 90 tondu imwe muthenya na mieri 3 ni ciroka cindano 90 riu ri cindano rathecirwo thutha uthecwo cindano icio ri mwiri wakwa ni wekire ati no ambirie riu gwika atia gucokana na ngambiria kuhona riu thutha wa kuhona ri riu ni ndoririo riu kwenda ati kwenda gucokio kuria kana kwenda kana kwenda ngimwira ayo gikirega ni ngiuga riri no ni kaba ndure thibitari kana thie gatenirio kundu kungi menye muturire wa kuria uthi na mbere riu ni magithire otherwise na makindwara children's home yari Dodoma yari ya Katholiki ndaikarire muno children's home iyo na ngithomithio ni father na hindi yo na father akindwata umwana wake tondu riu ndaikaraga nyumba imwe ndia koma kuria kwa home ndakoma nyumba ya father na ngicoka nginya ngituika altar boy riu hena muthenya gwakinyire ati father ni eguka Kenya ni akuheo transfer kwa Kenya kiuga riu tondu riu ri ni ndwikire ta mwana wake ri kiuga ndekundiga muguka nake Kenya noguo niguo guka Kenya gitikira njurie kiuria kwira Tanzania ri waceretwo ni acere Gikuyu asa ndiceretwo ni Agikuyu no reke tuge muturire wakwa muno ri aria manyitete guoko muturire-ini wakwa ni Agikuyu kuma ndi mwana munini andu manyitete guoko maita maingi ndagwagira moko-ini ma mutumia Mugikuyu ni ndiona kuria Tanzania riu ndoka Kenya woka Kenya uguo like ukiuma kuria nduwe Gikuyu ndiyo Gikuyu onaki no riu muturire wakwa reke njuge andu aria ndanacemania nao muturire-ini wakwa matukite uteithio ni Agikuyu na ndiyo niki ndikana Agikuyu ni kuhoya makorwo mahetwo ni andu afata kana niki tari afata na andu reke njuge Mugikuyu ni andeithitie kuma ndi mwana munini ginya thaici thaici ona kanitha uria hunjagia thaici andu aria mandeithitie gwaka ni Agikuyu na ruga ino ruthiemi ruru rwa Gikuyu ri warumenyeria atia riu ni hindi no woka Kenya riu ndoka Kenya ri reke njuge ndoka Kenya ri ndaikarire na father hanini thini wa home kundu kwari gwitagwo Migori na ndaika na father ri ni gwakinyire handu father akiheo transfer ni retirement ya gucoka Rome aheo retirement ya gucoka Rome ri ni riu ni ndatigirwo moko-ini make ma Africans na makiherithie muno ugicoka riu kiundu-ini kiria gia kuria Tanzania riu ri na gicoka riu moko-ini riu ma Africans ni tondu father ni aheaga irio kuma maita mana breakfast thaina nganyua gacai thaa mugwanja thaa 10 na sapa ona riu
hindi yo norete nginya ngahana ta gakuru riu father ni agithie riu gitigo riu hau thiini riu na metagwo kiria riu ni Africans ngiro riu sasa baba yako ameenda, baba yako nimeenda no iko ni kwa Jaruo matio githweri baba yako nimeenda baba yako nimeenda. Sasa ile wajinga yako tulete usilete hapa utajua hujui twara kule thiini riu gituika meal ni once minyete kuria maita maigana mana no riu meal ni rimwe kiroko thaa kenda igo turare ranji na niyo supper na noyo breakfast riu ni ri ndaherira muno na ngiona muturire ta wari to ha muno ugucoka uthie ku riu ni ndagerithie muno na ni njuga ni thi hena undu itaguaga no riu ni wega kuga netha andu makimenye ikuyu ndamenyeire ku niguo nigetha njure thie street ni ri ni hena mutumia mucucu ndacemania nake uriria njorite guthie street hena mutumia ndacemania nake utaga miguri etagwo Wangari mukuru fiu cucu mukuru fiu ucio no wanjuire nake ambirie no tugikara nake hau no ndambiririe kumenya ki gikuyu muikaranagia nake na njira iriku riu ri uria ungiona mwana street ni no kamuoya riu tugikaranga na cucu ucio riu nyumite nenjoire street tondu riu ndamba uthi kuria ndamba kura ndambire gwithie street ni na ngikara street ni muno na tondu mundu athi street ni kwina kindu gitagwo monetization no nginya wina karato kega njigite kuhogejika mwana gakinjiro wina karato kega gakamba agathie wina kamubuto kega agathie kajake tigega athie wabe ikare tao riu ni ndakomaga petrol-ini riu hena gacucu kangoraga hau ga petrol-ini ri njira kijana yaku heto na tumarigo akahe ona ena kamurigo ngamukuithia kamurigo kau nginya ki nginya gwake yesu akijira riu ri mtoto yangu pana hapa kuja tukae nyumbani na ngithi gikaranga na cucu ucio akuya about kindu mwaka na kindu niho ndambirie kumenya ki gikuyu riu cucu ni acio kiria gikua no riu cucu akua ri na andu aya ti anyu ti brothers yaku na kiri angimanyua bangi na kiri makiambiriria horo ucio akaona ingi wa ki wa kuherithia na ki gicoka riu ngiurira ringi ki ugicoka street ni ringi ngituika riu cukura ya biu riu ndiko street ni ri muturire ndwakire muhuthu guo no ari murito muno go survive street ni ati no nginya riu gutunye mundu kindu riu ndi akimenyete ati mundu ekira mundu ngeta ni kagira karubau ha karubau kamwe kahiro riku karubau ha ndukihia ni kiria ona wena hinya atia ndukihia riu rire ndonira uguo na ni ati ngithi na guoko gwakwa kawaida ngigira mutumia Mujaruo haha uguo nena hinya mutumia anyite guoko gwakwa na akirumo guo na kinjira Satan akira Satan no riu kiria Mujaruo ri ndoi kuga githweri ati shetani Satan na ngithi henya muno riu ngicoka riu guoko gwakwa ukigena thina complication na ki no riu ngithi thibitari ndungithie andu rimbe ona mbia cia thibitari wina cio kweli riu imwana icio cia kuria ri methaga manyamu tumagwitiriria tu ki ona icumbi niki na muturire ugithio uguo na mbere na kuu na gikinya ku riu gikinya handu ri ndio kuria street ni ri ni gikinya handu na nginya ugatuika kiria riu ugatuika riu member waku street no nginya handu ni tondu mundu thia no ikarite muno ri nginya nduria nginya handu we ukagia na hinya na ukagia na urume riu wagia na urume ri ni wethaga andu aria makuiguaga ciana iria makuiguaga mugathi handu hanyu ugatuika riu we niwe uramatongoria we niwe mutongoria riu we niwe kuga sei tuguthiku na riu menyire gikuyu biu riu ni menyire no riu street ni ri reke tuge street ni andu aingi ni gikuyu
tigae ko gutire handu tutari wathi na ikuru riu kietha andu aria mararia Gikuyu ukimenya riu aya ni warata akwa ni warata riu acio angi maragia Kijaruo na ki mwena ucio ungi na acio maragia Gikuyu ni ngituika mutongoria wao riu ko ni kindu tureka ni ko ni kuiya kana ni ki ni ndiracora mucoro eno wabangaga ndabangaga riu eno mastermind ngari ya rutwo macici kiri ya rutwo kiri side mirror kana matawa ni ndamenya kundu kureka ate kurendio ko ni maiya makandehera mandehera na ni ngoya ngathi ngendia ngoka ngamagaira kindu kinini ko ni maikara hau riu me rungu wakwa na thiini wa street ni ukorwo nginya na iritu kuriona tuiritu ni kuona kwina tuiritu ku Mwaka street ni kwina aria maramahura aria maramarepu na ki riu tugicoka riu group ini yakwa ri hena tuiritu twoire tuikana two ku ki street ni na toro ni mutongoria ri ni ndakiriaga kiria kega ri ndenda wira karia kega ri gaikara ukuyora karia kega riu ngamenya gaka ni gakwa na mundu uria gakora hutitie ni bara riu uguo niguo kwari street kuri uguo ndaikarire ku na ngiana kairitu kau na no komu kuhikania kia mwana umwe o muri street ini na ndo ari ithe jo kuri street ini riu rira ndacokire ngiuma street ri thitugo riu rokire ngihonoka tondu ni mandu magithia kiria we okorwo ni urereirwo kanitha-ini no kone gathoreki kono wi street ni igua kamugambo karagwita ni gukaga makurusedi na ngathi hau na ngaina muno riu wi cukura ndwikaga ati nduconokaga gutukaga riri mbeu ya Ngai ndiuraga ona ungigeria wina mwito ona ungigeria kura no ugekora riu rathia tukagoca andu morio no urenda kuhonoka tahonokaga maita maigana tahonokaga maita maingi muno ukiguaga tahonokaga maita maingi muno to twahonokaga riu twathi gwa pastor ri twathi gwa pastor tutigania na ng'aragu tukamwira weka na okovu yako hivi mukora ningi twacoka ningi ku ni twahonokire maita maingi riu ndaika ya mwico niguo riu ndatuire itua riu ria kuhonoka biu riu ndakihonoka ri ndoirwo ni kanitha ndoirwo ni kanitha basi karanga na tondu riu ri wina kiria iko no agiteka mundu handu na ukagia mwana ri undu ucio ni gwika atia ni igwa ni wagutura muno tigete mwana waku niguo kinyira handu na ngicoka ngigira kairitu kokau ukarega street kareho kanitha-ini nako gakihonoka wow no igotira honoka ni undu wa kwenda aca kahonoka ni kahonoka kia hinya akahonoka kia hinya ukikone riu uriguo tuguikara tutigikara turaikaraga street ini akihonoka kia hinya bas tuikaraga kuu uguo na riu tukihikania gia biu ngiongerera kana kangi wow congratulations twana twiri riu ndaikaraga kanitha-ini nginya riu niwakinyire handu riu tondũ ni kuria ndahuraga piano ndikiatho kingi ndahuraga piano watukite mwanake wa piano riu muthenya ungi mundu wa keyboard ni agite kanitha-ini niigua riu keyboard ingihurwo ni mundu toy kuhura niigua hena gisound kiuru muno he kaundu ikomenyerete mundu rahurwo ihurwo ni ungi ni iguaga ucio ti kwang ngira muthuri wa kanitha hau riu keyboard iyo ri nehurwo uru ndahurwo wega mtangi he hure ni kuhura ni na ngithi na ngito ngithi kihura ndahuri andu magocire na magikena kumani na muthenya ucio mutulire wakwa gicenjia ugituika wa keyboard gituika mundu wa keyboard maraba maria ndahetwo ndari namo maguru nkiria mataruku na slippers akinya muthia ndugu kuragio ri mwana kioyo ri mukwenda tumuteithia atia ndugu ni kumurira iratu ni kumurira thuti ni kumurira ki ni uria kunyire keyboard the following Saturday ndugu ndu makwenda biu the following Saturday ndokite na gathuti wow ngihana ta pastor ri wow ndumakinyerera wage ariri biu ndage ariri nginya handu riu nuria tumamenya hato riu ni nderete kunyita maundu muno mundu cukuru ni manyita maundu na hinya muno ndagika
Rĩu mũthenya ũngĩ ndaigua pastor rĩrĩa ũrĩa arahunjia na niĩ ngakopi ũrĩa arahunjia ndĩ handũ nyũmba-inĩ ngacokera kĩ ũrĩa arahunjia rĩu mũthenya ũmwe mũthenya wa fellowship ngiuga nĩ geka atĩa ngahunjia ukiuga nĩ ũkahunjia rĩrĩa ndaheirwo ngĩhunjia ndakobirio ũrĩa pastor ahunjĩtie mũthenya ũngĩ amen haleluya na ngarũga igũrũ hanini kehũrĩrwo ũkendia guoya biũ kumania rĩu hau nĩ ndabundithio gĩikara kanitha-inĩ ngĩambĩrĩria gũtuĩka leader na nginya handũ nginya ngĩtuĩka assistant pastor. Wow, kuma street-inĩ kuma Tanzania mistreatment woka waingĩra street wauma wathi gwa cũcũ wacoka street rĩngĩ wacoka kanitha rĩu nĩ watuĩka pastor. Yes. Wow, ũcio nĩwe Ngai. Rĩu nĩ kĩo rĩu gwĩ kanitha-inĩ rĩ makanitha ma tene matiakĩrĩhaga mũndũ. Ingĩ nĩ wĩra wa Ngai. Nĩ wĩra wa Ngai. Rĩu nĩ ũkũheo kanyũmba ũheo tũirio no icio mbia ingĩ wĩke atĩa wĩyethere. Nĩ mũthenya ũmwe rĩu nyumagarĩte rĩu gũthiĩ wĩra rĩu ndathi kĩbarũa gwethera andũ akwa ndĩ ngari-inĩ rĩu gĩtĩ kĩa mbere hena kĩrori gĩikũrũkĩte gĩikũrũka rĩ gwĩciria nĩ kũruci kĩarũcire control gĩũka kĩingĩrĩte bara-inĩ na ndĩ gĩtĩ kĩa mbere gĩũkũkorwo collision Ngai yunĩka magũrũ mothe nĩ watwarithagia ngari aca niĩ ndarĩ o kĩrĩa ndarĩ gĩtĩ-inĩ kĩa mbere warĩ passenger ngĩunĩka magũrũ maya merĩ ndaunĩkire haha na haha ngĩcoka ngĩunĩka spinal cord ngĩunĩka ngingo rĩu ndatwarwo Kenyatta rĩ mũtumia okire kũnyona mũthenya wa mbere akiuga nĩwe nĩ ũkũhona we ndĩrona ũkĩhona mũtumia rĩu ndĩrona ũkĩhona ndĩrona ũkĩhona na mũtumia okire mũthenya tũrongire mũno yani ũrĩa mũndũ akoragwo ũguo no kona ũndũ ũcio rĩ nĩ kwĩna mũndũ aikaraga na mũndũ na akeyũria maybe rĩ mũndũ ũyũ rĩ akanjeherera rĩ tũgatigana atĩa rĩu rĩrĩa onire ũguo rĩ ona situation yakwa okire tu rĩa mbere na agĩcoka mũthenya wa kerĩ rĩrĩa andorire ũguo tondũ ndakũrĩ magũrũ makwa macuhĩtio ũguo kija we no ũrĩhona we coka agĩthiĩ athire agĩthiĩ biũ ndacokire kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ndacokire kuma hĩndĩ ĩyo rĩu njikarĩte thibitarĩ rĩu ngahũraga thimũ na nĩ ngĩnoga nĩ ũgũtũma mũndũ akamwĩre ngĩmũtũmĩra nginya andũ a kanitha mamwarĩrie ituĩka rĩu rĩ we augire atĩrĩrĩ riboti ĩrĩa ndacokirie kwa njĩra mbere gwatuĩkire we rĩ we nĩ mũnini mũno thaa ici gũikara na kĩonje rĩ ndangĩhota gũikara na kĩonje na tondũ we ũhana ta ũrakua rĩ ndarona ũrĩa angĩikara hanawe ha acoke agũthũkũmĩre acoke ningĩ athũkũmĩre ciana rĩu nĩ gwĩciria kwĩna andũ mataragwo gwĩciria hena mũndũ akĩmũtarire ũru na agĩthiĩ akĩhika kũngĩ na twana twaku twĩrĩ rĩu njikarĩte thibitarĩ after kĩndũ 6 months ndecirie kũmũhũtha thibitarĩ nĩ 6 months thibitarĩ na kanitha rĩu watigwo kanitha nĩwe ũrakũrora rĩu wĩ kanitha wĩ thibitarĩ kanitha nĩ mokire makĩndora mweri wa mbere nĩ mandorire wega mũno na wa kerĩ na wa gatatũ no rĩu kumania hau rĩ makĩambĩrĩria kwĩgucia ũmwe rĩngĩ ya mũico rĩu makĩũra othe tondũ andũ nĩ marigirwo rĩu mũndũ ũyũ tũrauma thibitarĩ rĩ tũkũmũrora nginya rĩ tũkũmũteithia nginya rĩ ũyũ ti brother itũ ti ũkĩrĩ pastor wa nĩguo ona ndĩ pastor rĩ andũ no andũ nĩguo andũ no andũ no arĩa rĩu ona wĩ pastor rĩ rĩngĩ okorwo nĩ pastor waku wĩ thibitarĩ rĩ ũgĩkorirwo na ngoro mũno yaku muona mwaka mũgima na ndarahona rĩu nĩ marũcire hope rĩu ndaikarire thibitarĩ after 6 months ndeciria kũhũra thimũ ya mũtumia wa rĩngĩ ndahũrire thimũ ya mũtumia rĩngĩ ndoirwo nĩ mũndũrũme akĩnjĩra wewe unatusumbua nini wewe kufa pole pole nĩguo akwĩrire nĩguo ndĩrenda kufa pole pole rĩu kiuga nĩ warĩkania nao biũ nĩo ndarĩkania nao ũndũ ũcio no atumia thĩre mũno it's sad
tondu riu na imagine ucio mutumia no watwikite ta my only family. Yeah. No, it is a wife, a sister, some mother. Na kindu giothe. No, wale no maundu mothe tuge. Then after that ndaikaria thibitari mwaka mugima. Mwaka hu utari urahona. Utari urahona. Wesije kunika spinal cord. Tithako. Ona theci gukuona uguo ugitembea ri. Akiri kiama. Cia bingi mekaga ati spine magacoka raini. Ni njohetwo haha uguo. Maguru macoka ni meka ati ni maroho. Na mundu atendira kiria ri andu aya metagwo ndagitari kana nurses matendaga mundu. Riria marona mundu ucio ri ena ndwara maroka gwika ati kumuona. No iko hatire mundu roka kumona. Ni hinya muno kumwattend. Riu ni ndatiganagiria uguo sometimes. Riu after 1 year ri niguo riu ndagitari munene okire akiuga mundu uyu ri tondu guti mundu roka kumwona ri ndari na ndwara uyu ri tutikimurekererie athii. Riu ndarekerio thi ona gwa guthie ni uri ni gucoka kanitha-ini. Riu ona ndacokio kanitha-ini ri kana ndacokio kuria njikaraga nyumba-ini. Riu kanitha ri aikorwo ni moete mwaka mugima ri after ni kindu aiya uti mundu roka kunyona uti mundu roka gukura. Riu ona no ukorwo na ngoro nyingi ya gunyokoka ndungicoka uwezi ni ukuremwo riu ni ndaumire riu ni majoririe kwenda guthiko ngirwo ni ri ngimeria ni ona ko mukunjokia street ni ri no sawa tondu kina kundu wa guthi ri ona mukinjokia street mugindwara street ni muthimu de street ni ri be sawa riu ni andu a thibitari na bill ni ukuhota kuriha kana umonire riu makurekereria uguo riu iko bill mundu ndai wa kumurora makiria ma 6M ri mbia cirauma ku makiria ma 6M mbia cirauma ku no ciage riu ni ndakirutwo kuna ngiheo wheelchair kuria thibitari heo wheelchair ri niguo manjurie gutwara ku ngimera riu kuria ndaikaraga njokia iruku no ndi kana nyumba ikiriho kana ndiriho no thi wondigio hau murango-ini ni manjurie na makindwara haria murango-ini makindiga hau mandiga hau ri no na riu ni mathii na riu magithie aria manjui no maugire uyu ni twamui aikaraga guku no riu tutioi kuria athire riu mwene nyumba ni ahurirwo landlord kirongani uria waikaraga namba fulani ri riu ndacokio kuria njikaraga riu mwene brought nake akihurirwo thimu agiuka akirwo namba ya ithatu ri ya murango-ini ri nacokio wheelchair-ini riu akirwo riu ri oka riu tukumutaithia atia ni okire na mundu ucio ni mundu reke njuge kwina andu aria makorwo na ngoro ya Ngai mundu ucio andorire uguo ri andorire uguo ri ndacokire akioya gitambaya na akihura maithori riu akihura kana agikuhura akihura we mwene maithori ni aririre riu hena gathitoka ri hau gathitoka u niko augire kwarutwo indo ciothe na ngineo gathitoka u na kiuga riu ri na gita riu neighbors makirwo riu mundu uyu ni witu turi othe uria ungikorwo na brother yaku e murwaru ri tatu uyu niwe brother yaku na neighbors othe makiguanira riu ni mandorire about 3 months makinoga nao na ngi nao makinoga riu riria manogire ri riu urathiona maguru matire mararikaga aca na ni mwaka matari marikaga na ndiki na bado spinal cord iria ona thina no kwina hindi raikarire nyumba hakuo ciumegire hatari mundu roka nyumba-ini guka kunywa ona umwe na uraria ki ndiaria ki thiu tha icio riu guikara uguo niguo ndamenye kweri Ngai atabangite gukua gwaku ndungikua ciumegire ndathuguma hau uriri kiro ndathio hau hau uriri riu ri jikarite hau hana muiritu arutaga wira wa nyumba muiritu wa wira niguo okire na riri andorire uguo arire maithori maingi muno na kiuria kai gutakoragwo na andu yani mena tha bakorwo na umundu muiritu ucio imagine ni ahurithe na agithambia
giko kiu na gicoka kihura agithambia ki maurire macio mena takataka mena giko kia mai na ki ni andeithirie muno muiritu ucio muiritu ucio riu ari muiritu wa nyumba riu ataimaga riria ni ataimaga riria aruti ake a wira riria bosses mathiete koya gacuru koya tuirio kadehera riu ndi nyumba toronde ikarite na plaster muno ri ni ndithikanaga maguru ni mambiririe gubutha no plaster ugikana maguru muno no ni mambiririe gwikate gubutha riu ndi na kira ndaigwa gwithwa haha ndi na plaster na ndungihota gwithwa riu ndethaga waya ukaingiria ngaigiria ateithie ngethwa hau ndeka uguo ri gakinyira gikironda igatura ngamicomora riu wakinyira handu ngiona maguru macio ri tugunyo ni trauma riu kuma na guku thi na ndikona kagunyo ka white nikarumira haha uguo we ukimenya riu maguru ni mambia gubutha komana ngimenya riu maguru mambia gubutha riu ni gubutha ndioneire ndetire imwana ici nini na imwana icio to riu ko hena andu riu matheki ndetwana riu njethera hakso na hakso thutha wa ndaika ithano ndari nayo ndaregire manyamũ macio ugicirenga ciothe ukiruta ndaruta ndaruta maguru ri ona ri maguru maikarite plaster-ini ona me matungu ni mahinjaga ndanaunĩka ona ni ndaumire wajwe bo kamera njuĩrĩ nyingĩ riu maguru macio ri marutwo ri mainaga uguo ngimenya riu maguru maya ri matirĩ hinya no njethire ki otherwise ngoya mago ngietha tumite ngamira manjithe tumite turia twohagwo mburi hiha kumwe haha na kumwe haha na ngiwa ki na ndigi riu thina wari ni gukoma tondu riu uri no wahera maguru macio miti wageria gukoma gukaigwo muti ucio na kuhihinya na ngiuga oria kurithie na ngiuta miti yo ngikatia ugikara riu namo ngikara namo uguo makinainaga uguo riu meinaina ri kuguru no na riu kuguru ria korainaina riu ni mekunjire guku kwa mbere ri ni gwikunjire guku gikunja bethe ni gwikunjite na guku wa keri ugikunja na ukiana te ngai nona gwikunjire na ukihana uguo riu ri ni riu ngiuga riu ri ni reke ndungithire turaki wheelchair turondete kira gutuika kionje na ngiuga riu permanently ni gutura wheelchair riu ni ndaikarire wheelchair ni muno na maguru macio magithi mahonete riu we wheelchair-ini ugikara wheelchair-ini kahinda kaigana atia ikarire wheelchair-ini miaka 3 6 good years ndi wheelchair-ini mwiso stro ni akaga githambia no kaga agathambia na kanjikira cumbi for about 1 year maguru makwa ni mahonire no mahonire mekunjite gwikunjite no gwikunja uguo riu ni ngituika kionje forever riu ndi hau uguo ri tondu riu ndari na ruo muno ria gutiganirio ni kanitha iyo riu ndigucoka ku kanitha-ini na tondu ndakiri na mwito riu wa kuhunjia ngiambiria kuhunjia ria ki wheelchair-ini ndathia wheelchair-ini uguo ngahunjiria andu thoko-ini riu nake Ngai akiambiria kuhuthira tondu ndahoyagira mundu emurwaru na akahona ndahoyagira mundu ena mukingo akahona ndahoyagira mundu ena cancer akahona riu ri no andu ni mendete ciama muno tondu andu ni mendete kurumirira ciama muno mendete ngiambiria kurumirwo ni andu kimumu na ngiambiria kanitha ngiambiria kanitha riu ndimokaga na wili makangua na wheelchair makandora kanitha-ini na ngacokio nyumba riu andu tondu mendete ciama mokaga uguo mokaga ukamaringagira ciama wheelchair-ini riu niguo ndoririe Ngai gitika ati ndiraringira andu ciama na ni ndio kionje ndungiringira nginya andu makiyuragia kwa ucio ni muganga ucio ucio ni arahuthira ki ucio ni arahuthira uchawi miti angihunjiria ati andu mahone na ndarahona so uguo tu muthenya umwe ndi kanitha-ini ri ni ndaiguire uria andu mundu ara worship ndaiguire kurira maithori na ngirira maithori maingi muno thutha kurira maithori ri ni ndaigua mugambo ukiuga it is enough it is enough it is enough it is enough muthenya wa muthiri ni muthenya waku wa guthie rugama na maguru riu ri
ndi gota sikio no mundu no rajira ndugame no warajira ndugame imagine ndagithie kurugama uguo ndagithie kurugama uguo imagine moko maguru ndavio tare ucuku moko maguru makirungika na makirugama haiya na ngiambiria guthi kai ndi kumana na muthenya ucio nginya thaa ici ndi ndacoka ndiri wacoka hutira-ini na ni nyonete Ngai ucio wow na no ehunjagia no gwarikaga ciama no gwarikaga ciama na no gwakuringiire na no aningiire na no arigagira andu ciama tondu thaa ici o no guo turaria thaa ici kwina andu thaa ici ona hena ninjui hena andu maradora hau uguo ndakuhoire na Ngai agikuhonia hena mutumia wahurire thimu Australia mutumia ucio ndagiaga ciana ni ahikite for kindu 27 years 23 years ekiko-ine ndari agia mwana twahuria nake thimu-ini tu na ngimwira riu ri itikia Ngai o hau uri itikia Ngai na ngira turi oya mai ngirathi-ini mai macio ri menyite na guoko na ngihora mai macio ngimira kunda mai macio na witikio na ndingiriganirwo guo akihona thutha wa kindu mwaka niguo ahurire thimu akinjira pastor uguo ndirakwira thaa ici ndina kana ka mweri umwe koguo ni nyonete Ngai akiringira andu ciama ni nyonete Ngai akihonia andu na njuga ti othe mahonaga kwina andu wanahoya nao makaga kuhona no ni njuga witikio ni wikaga atia witikio ni honagia mundu honagia mundu riu no kwina mundu maybe agiwa pale pastor ucio ni ahoire nake agakuhona koguo ti ni honagia ni Ngai honagia arafu na zoria atiriri hindi no rugo kawahona ri na wagira na wambia gutembea na wagia nginya kanitha ri mutumia ni akugeria ugucokerera ri mutumia tondu ni agithia nake hikari na akigia ciana ingi ri ni moranagiria ri gwathire ni atiriri ciana ciakwa ni ciokire kunjetha ciana ciakwa ciiritu uguo ciana no wonaga ciana ni mokire mokinjetha na makinjokerera this niwe winao ndina ciana ciiritu umwe riu ni arikitie 4th year university no cio ngi ni arikirie form 4 last year wow ndamathomithirie na Ngai ni akindeithirie na ngimathomithia na ni irie twagima riu thaa ici na mutumia ni ukugia ungi mutumia ri ni riu wi mundume ri ndungigikara uguo mundume ndungigikara uguo ndaikarire muno miaka mingi no last year November ndekire hiki ndekire hiki munene muno na andu acio manyitiriire no agikuyu no manyitiriire hiki na uhega video njikire uhega video ndimekirire ga video ni gwikire ndimekirire haria na agikuyu acio no manyitiriire ko no njokie ngatho muno kuria othe manyitiriire thiini wa ministry na yakwa na tondu ona riria ndamerire ndira kanitha ri kwina aria mangurire nginya mabati magwaka na ni manjikiire rufu ya kanitha na kanitha cio riu ona gutuika nduthirite no kanitha wina rufu andu no mathomere ki andu no mathomere thiini ko kanitha ucio nduthirite biu ri na maybe we hau no uge maybe no ndaithie kurikia kanitha no njuge Ngai akurathime muno na ria hau maybe no utahutio ni Ngai tondu ndiabatarani muno macini cia kuhunjia kanitha-ini macini turia ndina tuo ni tunini tutihotaga kuhunjia na nja kana tutihotaga kuhunjiria andu aingi na iregene muno we hau no ugurire speaker imwe no ugurire microphone no njuge Ngai akurathime muno na kuongerere matuko ma gutura thi ino na maybe we hau wina thina waku itikia Ngai ni agukuhonia thiini wa ritwa ria Jesu undu umwe ni itekaga ni ndiendagia maguta ndiendagia kiria ndiendagia mai na ndiendagia indo iria andu mendagia kanitha ni no hoyaga mundu etikia Ngai agetikia na Ngai akarika kiama arafu ri ndunatuya kuria kanitha yaku ikoragwo kanitha wi Kangundo Road handu etagwo coka wi tauni woyaga ngari namba 39 cia guthi Jos kana Kamuru riu wakinya hau kanitha-ini wakinya coka ri uma coka-ini wo hau stage ni ukona hena karami gathiete ona ungia mahe namba mundu akinya coka na mbere ngihura direct riu ri namba ni ngumuhe
na itanamba kumuhe ndiu kana ni mugwitikiria ndi mahoere thimu-ini ni gwitikiria ngo ndi mahoere umahoere o haha ndahoya kiria kamera-ini o ukuhoya kamera-ini hatie na thina bas we hau maybe ni ugereire maundu marito muno na ukauga riu ni ukinyete mwisho wa muturire waku reke ngwire atiriri mwisho waku niguo kiambiriria giaku we hau we na thina utathiraga we na roho wa rejection maybe ni ugeretie maundu mothe makarema no ndenda gukwira atiriri hati undu remaga thiini wa ritu ria Jesu we hau ni we murwaru no rauga mie ni thiurukite muno mathibitari-ini itikia Ngai uyu wahonithie nake no wakuhonie thiini wa ritu ria Jesu ndeke muhoere baba thiini wa ritu ria Jesu ndahoera mwiroreri uyu we hau ucio wina thina uramuthumbura Ngai baba ndiramuhoera Ngai baba uguo aretikia na witikia uria ndatikirie ngirugama thiini wa witikia ucio aretikia naguo Ngai camania na mabataro make thiini wa ritu ria Jesu uyu murwaru baba ni thiukite mathibitari maingi ndahoya honio thiini wa muturire wake thiini wa ritu ria Jesu thiini wa mwiri ucio wake ucio wina asthma diabetics na TB na ki Ngai ndahoya uhonio thiini wa muturire wake thiini wa mwiri wake amukire uhonio thiini wa ritu ria Jesu uyu rathiuruka baba muturire ni rituhite muno Ngai ndahoya restoration thiini wa muturire wake thiini wa ritu ria Jesu in the name of Jesus I pray and believe. Amen. Leo ni ngumuhe namba yakwa 0722 744 672. Sokera ligi 0722 744 672. Ngai amurathime muno. Ngai amurathime muno na amurathime muno ndimwendete thiini wa ritu ria Jesu. Amen. Na ini ndimwendete muno eroreri na ni thengi muno ndu wa guka guku rugano rwaku ni so inspiring. Miaka 6 hurtia-ini ri na gucoka kurikava na kugia kanithari ti muthako and may God continue blessing you uhote nginya kurikia kanitha ucio nigetha uthie na mbere na kuumiriria andu na kumera ati ona ungikorwo thina-ini kwa miaka iyo yothe no uthie guona urikave na Ngai agutue mundu turakiona tha ici rugano rwaku ni rwahutia muno mwiroreri maoni maku ni mariku aikona wahutia ni rugano ruu no twandikire feedback mwena wa comment section na no mukinyire kuhitukira namba icio cia thimu aheana ungenda hi kumucerera kanitha-ini no akeigua ni uga ona namba yake no gwikira ha screen-ini ungera kumunyitirira hihi kugura mabati maigana na makurikiria kanitha namba no yo na ngucia tukurikiria hu muthenya wa umuthi ni thengi muno ndu wa uthie na mbere na gutwirorera njitagwo muhia wa maingi na kama kawaida na wapenda sana otwendi murade mwendete muno mugitikira gukinya nginya kuria kwa Muhia's Empire na nigucokia ngatho cia mwanya until the next time bye bye tunawapenda sana.